Raila nore ori bururi-ini wa Dubai gukirikana ari kuu mihang'o-ini ya gwetha kigina ya ukarugamirira kambeni cia githurano kia mwaka ukite ni agathiriirie wira uria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta araruta wa waki wa mabarabara no kuria wa matauni no akauga hari bata na matura maria mari icagi-ini matikariganire. Kurigana na Raila kwahota gukorwo ari ugwati gwakiriria uthii wa nambere matauni-ini na kuriganirwo ni icagi kuona andu aingi nikuo makoretwo makiurira. Raila akoretwo akionania uhotekeku wa gugakorwo ndebe-ini hindi ya githurano kia mwaka ukite indi ndari araumukania wega miarire akoretwo akirekereria yokuria ikionania kioneki kiria akenderia muingi angikorwo ni akarika kihitaitano-ini giki. Girifotera Kameme TV retara kwani no gari wa Kamau. Thank you. Osio ni no gari wa Kamau aratumenyithia iguru rigie Raila Odinga miario yake na uria akoretwo agikiaria na akiarithia uhoro wigie hustlers na akioria agikodeka ndirona ne dereti ni ati ni twithikirite andu matire na kindu andu ni haru na no nginya tukorwo tukihethera a Kenya mamilioni maingi muno makiria matare kindu na nigetha tukorwo tugithie giturwa-ini nake William Ruto uguo no araugire ni akumaigira kuma ciringi bilioni 30 keheri-ini oro mwaka na nigetha akorwo agiteithiriria onjoria ya nini na aya gatagate-ini twambiririo tonga kuria thi tucoke tutware iguru ati ni wikarire iguru muno no mbere nene ri itegukiaria muno tugukorwo tugikenengereria mwecimi wa kanya gaka tukimenya uria kuria Murang'a maundu magiikarite nawe agitaria atia tutikwaria cia 2022 no ni njui kwi maundu maragithii na mbere. Karibu sana. Asante. Twakena ni gukuona ndakena ni gukorwo ndi guku amukire ngeithi ciakwa na erori yothe Kameme TV muno aikaria Murang'a ndacokere ngai ngatho ni gukorwo ndi guku muthenya wa umuthi. Karibu sana. Asante. Thank you muno makiria ni kuri miari irathie na mbere igie uhoro wigie uria tuguthie githurano gia 2022 na muthenya wa ira Raila Odinga ni akorirwo akiaria uria gukorwo na kiagiteithiriria andu aya nini no uhoro wigie kumurika utongoria no tonga uthie thiini wa matura-ini ni weherio riu guku tuonaga andu tari kuo mbeca ikoragirwo nake William Ruto ni akoretwo akiuga uria aguteithiriria andu aya nini bottom up approach na ironeka tari we araria kwa hinda riri Mudavadi ni rega kwaria uhoro wigie uria gwikira mahasira no minyonyo kana urwa tariki kirathie na mbere mwecimwa wira wa mani ati andu reingi muno ni andu ethi na kiu nikio kigina kana population ya nene omuteti wothe agikorwo agicaria na kwa omuteti wothe no nginya akorwo agicaria maoni make kana kaundu karia angihota kumaguciriria nako no mundu we thirikari-ini kahinda-ini gaka mundu giti-ini kahinda-ini gaka tiwega kwirira andu uria ugeka bata ni ukauga ndireka undu uyu kana undu muna ihinda riri ndu kauga rucio ni kana we ni we thirikari-ini umuthi gikorwo he maundu kwenda gwikira andu ethi a Murang'a no nyonanie na ici kwate no ndina kaundu ndireka tukuga tukumera ati mwathura tori ningeka tondu giti-ini kahinda-ini gaka kwa andu matigio hinga na andu matigio gutira maki hana ta meguthaka na njamba njithi na ni ngithoma ni ndiragwo thome ngona wira mwega ndiri hindi ndirwo ngithome nganengerwo kanyamu gete guhurumbaru ngatindika na koguo ti undu ikihuto ona ungihana to ngihe ciana citu mwihoko ati ungikorwo ucio ti undu uria wina kihuto na njuge ni kuhuthia Mugikuyu na njuge kwanja muno ruriri rwitu ni andu mekio ugekira umuthi tha ici ukinya haria thavathava kana ukinya ona haria kaharati gukora andu ethi ona atumia mena marigu mao makiendia tugate tene marigiti buka itana hoha koguo mundu okiraga tene ukathi kumathira nake ngai agakurathima hu hangi matiri bata wa kwirira andu maundu manini tondu he bata tumirie maundu manene tondu no mahoteke mabũrũri maria mangi mathite na mbere matithite na mbere tondu wa maundu macio manini no tondu wa guthii ukiutumaga andu magokira koguo andu aitu matikaheneke andu aitu matikerwo maundu manini he bata andu mamenye kio gitu ta Mugikuyu nikio gitumaga twendwo muno na koguo kio kiu twina kio tuthi na mbere na kio ongorwo we ni guthii kuroka marigiti ongorwo guthii gikomba roka gikomba ongorwo guthii haria haitu wenda gwoka harati wendia marigu maku na ngai ni ari kurathimira wira-ini ucio no thi hau na mbere no guthii na mbere na gukura na njire youth gitu thiri twatuika andu a kuheo na ni ndeto ndina kihana muno makiria ruriri rwitu turwaheo irio
rutire watuika andu akugahe no haria tukinyitiru ni andu marahoya na ingihoya Ngai ati tukorwo ati no tukuya na mbeca mihuko korwo witu Murang'a tuga no wira tu buta wira wena ciringi muko thondeka environment ya wira ikorwo njega thondeka mawira maingi tucarie twagirwo kwaria uhoro wa cottage industry atugia na nginya maundu kuria gwitu matura-ini to nginya mundu oke Nairobi tugia industry citu riu gwitu Murang'a ni njua henekete muno tondu itonga nyingi muno cia Murang'a na ngauga korwo maikire mikawa yo minene Murang'a korwo mambirire mabiacara mau mao manene Nairobi Murang'a tongire mbere muno na nikio Murang'a yakombagira tene nginya thirikari nene mbeca koguo umuthi uingienda kuhoya andu itu tutigende kuheo tutigende kwara ruhi no kio gitu gituke nikio matunda mara turikenagira na tukarira thigino itu tondu tutire twatuika andu akuhoya na tuone mundu andu akuhoya thank you muno makiri reke tombe turore nginya direct igikoretwo igithie na mbere munini wa president ni arari na interview na radio imwe guku bururi-ini na akorwo akiaria maundu maingi na umwe wa maria arakorirwo akiaria ni uhoro wigie maundu megwitwo BBI na akoretwo akiaria cia BBI muno na koiga ati ni aguthondekera andu igano na giturwa na nigetha makorwo magithie thiini wa uthamaki na riu haha ningi ni arakorirwo akiuga ati gutire handu BBI yaritie uhoro wigie ati mundu ahotwo thiini wa githurano uria agirirwo gukorwo agika nekona tari ringi njira ya gukorwo ringi akionania BBI ndikiagirire karatathi ga gatandatu ka ngathiti ya People Daily ona arakorirwo agikiuga ati we gutire hindi ari okanirira na mutongoria wa bururi nekoragwo akirigiriria muno makiria matigakorwo makirwa na mutongoria wa bururi na arakorwo akiuga ona ko nwende kunegena ri mawira make mothe ni maneanirwo na gutire ndo akoretwo akiuga koragwo wira wa maitho ndori tiwa rudiomi rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa matire mokanĩrĩra na mũtongoria wa bũrũri ũngĩmũria nĩkĩ areka Kĩamba nĩkĩ na kĩama arehete Kĩamba handũ ha kũreka kĩama kĩrĩa we kĩa mũthurire gĩthiĩ na mbere eterere 2022 na ngwĩragwo nĩ ihenya rĩnene riunaga gĩkwa ihatha na ndigwĩciria nĩma matire mokanĩrĩra hau no njĩtĩkanĩria ũguo matire mokanĩrĩra mũtongoria wa bũrũri na koguo angĩrahire mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo kĩnene mũno ndakanete gũthima na icoka no ngwĩrĩra kũrathiĩ na mbere bũrũri na Kĩamba nĩ icoka irathimanwo wati gĩthurano gĩkĩamba kwĩna by election twĩna candidate mwega mũno wĩtagwo Kareri Njama mũthuri wĩtagwo njamba ya wĩra mũthuri ũtũrĩte na andũ a Kĩamba ũrutĩte wĩra mũnene mũno no magacoka makagucia kandi makarehe mundu marauga ni mundu uria wina andu akuu mwanake munitwo ni maramenya youth ni kuhendekana hinya muno makiria no nguria atiriri korwo niwe ona kanitha-ini wi mu bishop na munini wa bishop kugia na undu uria urabangwo thiini wa kanitha munini wa bishop atia bishop wake bishop uga ni ung'ania ndangimukararia leo ni kanitha ndiari uhoro wa politics no gukinyite handu ati munini wa mutongoria wa bũrũri ndiagire munene wake gĩtĩo mawĩra make makineanwo ariku na nĩ marĩkũ macio katiba-inĩ ri nĩ mawĩra marĩkũ defined ati maya nĩmo ma deputy president kũrie hĩndĩ ũkuga atĩ we nĩ ũrahĩtahĩtana na BBI kana ndũkwenda BBI ũkamahenia nĩ iturwa hau nĩho twahenekire hĩndĩ ĩrĩa kwagayanagwo boundaries na twarĩ na mũtongoria witũ wetagwo Martha Karua nĩ muonaga akĩaria mũno no mĩhaka ĩkĩgayanwo andũ aitũ nĩ mahenekire mũno wakora kũndũ kwĩna matũra manini nĩ kwagĩrĩire na constituency nyingĩ mũno gũtarĩ na ũingĩ wa andũ no gwitũ tondũ niĩ ndĩ Wanjiru ndaroraga atĩrĩrĩ nĩ Murang'a nĩ kĩgumo kĩgumo ĩngĩrengwo mwena wa rũgongo rĩ nĩ ndate Kĩnyona tondũ nĩkuo gwitũ koguo ngwenda njikare ũrĩa ihana nĩ ũndũ wa vote kana andũ arĩa manjikagĩria kura na nĩ mwĩyendi mũnene mũno kũria atĩrĩrĩ atũrauga one man one vote one shilling hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thĩinĩ wa Senate tukiuga andũ a gwitũ maheo mbeca nyingĩ nĩ tondũ wa ũingĩ wa ũrĩ mũtongoria ũyũ mũnini wa mũtongoria bũrũri korwo nĩendete rũrĩrĩ rwitũ rĩ agire kwarĩria andũ ake nĩkĩ arĩa mabangire timu yetagwo Team Kenya amere hĩ haha hena ũingĩ wa andũ tondũ nĩo tũrabatara rĩ tũmetĩkĩrie maheo mbeca nyingĩ BBI ĩrauga atĩrĩrĩ reke kũrĩa kwĩna na ũingĩ wa andũ maheo mbeca nyingĩ na magayanio constituencies for example oe Kasarani oe Ruiru oe gwitũ Murang'a tongagĩrwo constituency ĩngĩ ĩmwe ũngĩnjĩra atĩ rĩrĩa ciana citũ iraremwo nĩ kwaga bursary atĩ nĩ ũnyendete mũno
ndurenda tugie na MP aingĩ thĩinĩ wa mbunge kũndũ tutikagĩe ndũkavote BBI no yo nĩ ũrongagĩrĩra ciana citũ basarĩ thĩinĩ wa mbunge mao marauga atĩ he maũndũ mangĩkĩka na nĩ kaũndũ karario mũno nĩ ma he maũndũ mamwe mangĩkĩtwo thĩinĩ wa mbunge nĩ mamarehete tũkarega koguo andũ matiga kũhenererio ta nyoni na marĩa mangĩkĩrĩtwo ũhoro ũcio wa senate andũ ona tũtingĩra bata na BBI tũtingĩra bata na BBI korwo senate matũnie gĩtĩo atĩ nĩ ma ũingĩ wa andũ wĩna gĩtĩo na matwĩtĩkĩrie na matikarehe timu ya mũgwa timu Kenya haha nĩ ihinda rĩa mũgĩkũyũ kũmenya atĩ ndaendetwo na nĩ wĩra wa ma tũtirahinda rĩu thikũ ici ndũrĩ mwende na koguo angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrona kanyamũ ga kũhe mũndũ ũtarakwenda rĩ kaĩ bata waku we mũgĩkũyũ ũkarĩrwo ikia kura atĩ we ũritũ waku nĩ kura ciaku kana mũrĩ aingĩ hau nĩho ĩkairĩtu karĩa gathaka ũkakiuho wega no gwakinya nĩ ũhoro wa kũgayana keki rĩ keki gathi kũrĩ andũ anini tugaga atĩrĩrĩ twĩna macani kahũa na maũndũ marĩa mangĩ ma ũrĩmi no rĩrĩa twakinya ũhoro wa andũ arĩa angĩ mena ng'ombe mena ũhoro wa ngamĩra icio itirĩhaga tax no ithuĩ nĩthuĩ tũrĩhaga igoti rĩrĩa inene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no twakinya nĩ kũgaĩrwo keki itũ tũkerwo atĩrĩrĩ ikarai ambai mweterere hanini nĩ ihinda rĩa mũgĩkũyũ gũkĩra na mũndũ ũrĩa ũkarũgama na niĩ ndiũĩ nũ arĩ mũgĩkũyũ arĩ mũikamba arĩ mũkalenjin arĩ mũjaruo arĩ mũndũ wa kũrĩa mwena wa maĩ-inĩ Mombatha no nginya atwĩre atĩrĩrĩ aratorora na njĩra ihana atĩ no nginya tũigĩre kandi citũ metha igũrũ na ngũrie atĩrĩrĩ tũngĩũraga kĩama kĩrĩa twĩnakĩo kahinda-inĩ gaka rĩ tũgĩthiĩ tũkanegotiate na kĩ tondũ ũngĩkorwo wĩ nyũmba ya mũndũ ũcoke mũrendenda gũikara gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ũmũthĩ ndoka haha wanjĩra njikare haha tondũ gũkũ nĩ gwaku ndigoka ngwĩre atĩ ndĩrenda gũikara gĩtĩ-inĩ kĩu tondũ ndĩ gwaku wĩ handũ wĩnaho haku rĩ nĩ ũkũhota kũnegotiate gwaku okorwo nĩ kwenda gĩthame rĩ kana nĩ kwenda gũka kũingĩra nyũmba yakwa thĩinĩ rĩ no nginya uge atĩrĩrĩ tũkũnegotiate na njĩra ihana ũna wonengere kĩna na nĩ ngũne kĩna agĩkũyũ aitũ rĩ ona arĩa marathiĩ ciama-inĩ icio ingĩ rĩ acio manoga mekũraga Jubilee Kĩambaa rĩ mwakĩmĩũraga no wega rĩ mũgathiĩ gũikara metha-inĩ nakĩ tondũ wathiĩ nyũmba yene nyũmba ĩtarĩ nginya na mũnjui ona ũmwe mwakorwo nĩ inyuĩ mũrenda gũthiĩ kũu we nĩ mũndũ ũrakwĩra atĩ weci na nyũmba yaku ũke na tũmabati twake nyũmba yakwa tondũ mwaka yake rĩ wĩna hinya ũrĩkũ wa gũkearia na hau William Ruto no aroiga atĩ gũkinya mweri kĩndũ wa ikũmi na ũmwe nĩ arakorirwo akiuga atĩ andũ nĩ magũkorwo makiuma kĩama kĩa Jubilee na njĩra nene na makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA atĩ arĩa aingĩ me thĩinĩ wa Jubilee thaa ici makoretwo mena hahũ nĩkĩo maikarĩte kũu metereire mũthenya ũgakinya niĩ nyendete gwathĩrĩkia guoya angĩkorwo ndingĩenda Jubilee mũthenya wa mũthĩ no kuma ingiuma tondũ ndimĩendete na ndĩrona ti njega njoke njĩra andũ a Murang'a njoke Murang'a ndande maiguithie ndĩmere atĩrĩrĩ Jubilee omwa domine no mbunge ti njega ndecokire nginde Wanjiru wacetwo nĩ niĩ mwega mũno makĩria thurai nĩguo hote gũcoka mbunge na no mathure angĩkorwo niĩ ndĩ mũndũ mwega andũ acio marauga nĩ mekuma Jubilee okorwo nĩ marauma magĩrĩirwo kuma thaa ici no ndũrĩ hĩndĩ nona mũtongoria wa bũrũri witũ nĩ mwega mũno ũra campaign ya kĩama kĩngĩ ũgekĩra nguo cia kĩama kĩngĩ na ũrarĩa mũcara wa kĩama kĩngĩ andũ aya marĩaga mũcara wa Jubilee manyuaga Jubilee ona kwĩhumba mehumbaga Jubilee na no mara contribute nĩ gũkua andũ na njĩra hũthũ mũno yani nginya contribution cio no cia Jubilee no nĩ marathiĩ makĩra andũ matũra mangĩ inyuĩ thurei mũtongoria wa kĩama kĩngĩ kũnũ gũkua andũ na meciria mahũthũ mũno na nĩ ũndũ wa thoni na no nyende kwĩra andũ aitũ tũtikaiywo maiyũ na andũ aitũ mokĩre tũtige gũkuo nĩ kĩrũhuho kĩhana oro ũguo tũtigatuĩke atĩ ithuĩ nĩ tũroneka tarĩ rũĩ harĩa rũkunĩra okorwo mũndũ nĩ ekwenda kwĩyendia na 2022 wega ũtwĩre ngoka ndĩmwĩkĩre ona ndoke gũcambĩrĩria na ndoke kũhenia andũ aitũ na ĩkorwo nĩ harĩ gĩtĩo nĩguo ndoiga ũguo ongorwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee rĩ ikarorwo hau no ngorwo ti kĩega ume nĩguo wonie andũ arĩa ũrathiĩ kwĩra convention mũndũ ugaga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ ti kĩega kwareke nyume na ingĩhoya andũ aitũ mahingũre maitho na mone kabere tũtige kuona oro haha tuone kabere tondũ ĩganagwo yarĩiria niĩ ndĩrathiĩ Kĩambaa bara iria ndĩrona Kĩambaa ona gwitũ gũtirĩ kinya icio cia kũrĩa cia ngoroba nĩ nene mũno rĩarĩ handũ ĩtagwo Karura yakora bara thaka mũno makĩria kũu nĩ hĩndĩ
ingikinya ihinda rĩake rĩa gũkundio tũmaĩ nake mũkundie. Rĩu marehirwo maũndũ gacoka ngaigua andũ makĩrwo ĩhĩ candidate ũrĩa mwĩnake wa Jubilee mwega mũno no nĩ kĩama gĩtarĩ kĩega. Njũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo candidate wa Jubilee ũgwĩtwo Karĩri Njama anarĩhĩra mwana thukuru wĩtagwo Simiyu kuma kĩrathi gĩa form 1 nginya form 4 kũrĩa gwitũ Murang'a high school, mwana ũcio gatongoria bũrũri wothe wa Kenya, angĩkorwo anathiĩ macakaya mothe athiaga nĩ na magana matano oneke nĩ anyitanĩra na andũ acio, ũngĩmena mũndũ ũrĩa wanagũkundia tũmaĩ nĩkĩ atĩ tondũ nĩguo gakĩrũhuho warehirwo mũndũ ũtoĩ rũciũ ona agagwĩka atĩa ũtarĩ wamuona mũthenya ũngĩ. Kwa he bata andũ aitũ mohĩge na njuge tũtikaiywo maiyo na ĩkorwo he mũndũ ũtakenetio nĩ Jubilee, gĩko kĩrĩa gĩtuonera kenetio nĩ Jubilee nĩ kuma na thiĩ kĩama-inĩ kĩrĩa ĩkuona nĩkĩo kĩega na heo mandate nĩ kĩama kĩu gwathana kĩama-inĩ kĩu. Haya reke tũrĩkie ici nĩgetha tũke kũrĩa Kĩambaa tondũ ndĩrakuonire kuo mũno. Na hena ũndũ ũngĩ Ruto arakorirwo akĩaria igũrũ rĩgiĩ BBN, araugire ndĩtarĩirie ũrĩa mũndũ ũrĩa ũkũhotwo gĩthurano angĩkorwo angĩagwĩtĩkĩra ũrĩa angĩkwo ndagathi kwĩhĩtithia. Ndeto ĩroneka ta arakorwo agĩcũnĩria Raila Odinga, no 2007 nĩ akorirwo agĩtĩkĩra atĩ arĩ mũrengo ũrĩa ũtetĩkĩrire gĩthurano na arakorwo akiuga we tio maregire nĩ kamĩtĩ yaugire ona yo ndĩnamenya ũrĩa gwathiĩ. Rĩu no ndĩuga andũ mohĩge mũno tondũ rĩrĩ BBI ĩrauga mũndũ wakorwo namba 2 ndakaikara mũciĩ tondũ kũringana gatiba mũndũ watukire namba 2 nĩ wĩikare mũciĩ na mũtumia waku na ciana origanĩrwo nĩ ũhoro wa ũtongoria. BBI ĩratũma mũndũ ũcio namba 2 thĩinĩ wa Senate na thĩinĩ wa National Assembly atuĩke the leader of minority, mũnini wake atuĩke the leader of minority thĩinĩ wa Senate. Koguo ndanatiganĩrio kĩrĩa gĩatũmaga wone hihi ODM ĩkĩgũtha kana arĩa macindwo makĩgũtha gĩthurano nginya makĩenda kwĩhĩtithia tondũ ihinda rĩa kinyĩrĩra nĩ mahotwo pero mainũke. Nĩ ũthiĩte bũrũri wothe ũgacaria kura, you have no mandate, yani ndũgĩthiĩ nginya mbunge warĩrie ũndũ no ũkire wĩ mũgeni nginya andũ arĩa marĩ anini aku nĩo matuĩka anene a Senate na mbunge we nĩ wainũka na BBI ĩrathondeka atĩrĩrĩ ndũkuga atĩ nĩ waĩrwo ũingĩre thirikari-inĩ no wĩna gĩturwa kĩa leader of minority thĩinĩ wa Senate na thĩinĩ wa mbunge. Mũndũ ũcio nĩ ũka thĩinĩ wa mbunge nĩyo nĩyo solution. Hau nĩho atagathiĩ kwĩhĩtithia kana takambicana tondũ ena gĩturwa ena ma ya gũtuĩka rĩu nĩwe ũrĩkoragwo nyabara ya thirikari, nĩwe ũrĩkoragwo arĩ oversight ya thirikari ĩrĩa ũkorwo ĩho thĩinĩ wa ũtongoria ũkorwo ũrĩho. Koguo tũtikahenio atĩ mũndũ ũcio atĩ agetĩkĩra atĩa, ti gwĩtĩkĩra nĩ aheo gĩtĩ na ndũrĩ wona mũtongoria mũru mũndũ ũhotetwo gũcoka mũraikara gĩcagi. Hau nĩho wonire nginya ũkĩenda kũgĩa na ũhoro wa kwĩhĩtithia na koguo BBI ina solution ya mũndũ ũrĩa wahotwo. Thengiũ mũno makĩria nĩ rĩu tũkorwo tũkĩhũgũkĩra tũkorwo tũkĩũrania nĩkĩ kĩratũma andũ a gwitũ makorwo makĩhana ta mamenithĩtio atongoria ao ũũ atĩ nĩ magũkinya andũ mauge reke tũmuonie ũguo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Koguo twambe tũkĩria nini na mheshimiwa tukorwo rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Kĩambaa. Ndĩrakuonire kũrĩa Kĩambaa o na tithi kwĩ mwe we ndukũ cigarona na rĩngĩ maũndũ maikarĩte atĩa? Igua ndĩracokire ngatho twa maũndũ ti moru tondũ andũ aitũ nĩ mendaga kũheo ũhoro na gũkuhĩrĩrio na he andũ makinyĩte kũrĩa Kĩambaa tene makamahe mũhahe na mũcene na maũndũ matarĩ mama na rĩrĩa tũranginyire Kĩambaa tũraingĩrire tũraranire na andũ na ithuĩ twaragia ũhoro wa ma na njokire andũ a Kĩambaa ngatho tondũ nĩ mathiĩte makĩonaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ maraiyĩtwo maiyo na no ngwĩre ũguo gũtirarĩ kwega. Ground irarĩ njũru no kahinda-inĩ gaka no ngwĩre ti kũũru na niĩ ndĩna ũma na no hoe Ngai mũno tondũ nĩ njugaga no ũrute wĩra wĩragwo tiga Jehova akire nyũmba amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte Jehova aũrathime kũrĩa Kĩambaa. Twarĩirie andũ aitũ andũ nĩ maracemwo ũtukũ makareherwo kamũtu tũbeca nĩ maretwo handũ makaheo anake tu maraheo njohi na no nyende kuga atĩ andũ a Kĩambaa mecirie kerĩ. Nĩ nyumĩte Murang'a na rĩrĩa ndathi Kĩambaa ndamarĩria rĩrĩa ngacoka gwitũ Murang'a no o nĩo megũikara kũu na mathĩna mao. No ngwĩre mbica ĩrĩa ndĩronio Kĩambaa ti njega mũno
no tuko ina uthii wa nambere wa mabarabara njamba njĩthĩ nĩ mahinyĩrĩkĩire mũno makĩria na rĩrĩa twatwarire kandidate no tarĩki kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ njohi ndawa cia kũrebia wagi wa mawĩra wakora atĩ tũirĩ tũnini twa mĩaka 20 twĩna twana na marĩkorwo harĩa na rũcũcũ wa twana magatukorwo me hopeless na rĩrĩa twathire kũrĩa gũtwara candidate witũ akĩamba kwĩ mũciĩ mũnene kwĩ mũtongoria wa bũrũri nĩoigire nĩ kũmathondekera TVET nene mũno andũ acio mathomithio candidate wao tondũ nĩ mũndũ wa andũ nĩ mũndũ ũrosabi ona ndiũĩ mũndũ angĩaga kũthura karĩri njama angĩka atĩa tondũ nĩ mũndũ ũtarĩ ngoro na mũndũ warũgamire 2017 akĩgũa na ti kũgũa ndagwire ũru tondũ nĩ ageretie mũno arĩ hakuhĩ mũno na candidate ũrĩa wĩtwo Paul Koinange aracoka oro rĩngĩ ndaumire ground ũkĩgwa andũ maratwarwo irio thaa ici ũrĩa andũ akĩamba hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ covid tiga mũjumbe wao wa matwarĩre irio nĩ karĩri wa njama arũgamĩte na mĩciĩ mĩingĩ mũno na basarĩ nĩ arĩ foundation yake mũndũ ũkoretwo na andũ nĩ mũndũ wĩ ngoro agũteithia oro ũguo tũhũ tondũ ona ndarakĩũĩ gũkũgera by election nĩ araikaga ũguo wagĩthiĩ na mbere na ũtungata rĩu njĩrĩ andũ akĩamba mũndũ anagũkundia tũmaĩ ndũkanariganĩrwo ona ũkamũkundia tũmaĩ ũngĩgabatara tiga kuga atĩ kĩama nĩ kĩũru tondũ ti kĩama kĩrutaga wĩra niĩ ndĩ wa Jubilee no rĩrĩa ndĩra gũthiĩ Murang'a Uhuru ndandwaraga ndĩtwaraga ndĩgũikanga ngarutĩra andũ a Murang'a wĩra wĩ mwene koguo andũ akĩamba ndĩmwĩre wĩcirie ũhoro wa kana gũgĩtagwo Simiyu kau kana karĩria thomĩ mĩaka 4 nĩ mĩingĩ kagathoma karĩkia form 4 kũrĩa Murang'a gatongoria bũrũri wothe wa Kenya nĩ Simiyu igana karĩria angĩteithia angĩingĩra thĩinĩ wa kĩamba rĩu akĩrĩ na CDF tondũ gũkorwo rĩu ana masu nene mũndũ ũcio ũtarĩ wa gũtiganĩria ndũkahenio nĩ rũhuho atĩ ũkĩmũtigania kahinda-inĩ gaka no ngorwo wenda rĩa gũteithia directly nĩ ũĩ mũndũ ateithĩtie na nginya kĩrĩkanĩro gĩkiugaga kaũndũ kamwe ona he mũndũ warũgamirie kĩra mwathani atĩ angĩkorwo kaũndũ kamwe ndanagwĩka ũndathime nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kamwe andũ akamba ingĩmera atĩrĩ kaũndũ kamwe karĩria na mwĩka kamwe tu ere bora acio rwanjimbire wĩra gwetereire mũcamo tũthiraga gwĩtwo tanogaga mũheani ũteiraga ngoro mwĩranĩri ũhingagia ndoni nginya candidate amwe marathi maikara hema-inĩ no haigura ndĩkĩtwo karĩri njama tondũ nĩwe wamahete hema ĩyo koguo nĩ mũndũ wa andũ no kũratuĩka nĩ litmus test na kũratuĩka ndĩrĩ gatagatĩ kao marĩ erĩ ĩ gatagatĩ ka atongoria mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake nĩguo kũrathiĩ na mbũri atĩrĩrĩ andũ akĩamba mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũkaga kũmwathĩra kĩamba kana nĩ mũnini wake ũrĩa ũkaga gwathana kĩamba mũrabatara njamba ya wĩra mũtirabatara maũndũ mangĩ mũbatara mũndũ wa kũmũrutĩra wĩra tondũ acio erĩ na no njũrie na njimũrie atĩrĩ na inyuĩ kĩamba na mũtongoria wa bũrũri akĩrĩ wa Kiambu ona karonda kamwe nĩ gatirĩ kamũiria ngoro ona ĩkorwo ona Bible-inĩ rũrikane ciarĩ ciana cia Nuhu Noa rĩrĩa mathire mwanake ũmwe aikorwo ithe nĩ akomire ehumbũrĩtie handũ ha kũmũhumbĩra agĩthiĩ gwĩta ũrĩa ũngĩ mũndũ ũcio nĩ anyitirwo nĩ kĩrumi na ndathire gwĩtana na nja ndathire gwĩtana na kũu ũguo andũ matarĩ a mũciĩ etire mũrũ wa nyina kuga baba witũ ndaikarĩte wega tondũ nĩanyuĩte kanyamũ gagĩkoma ũru anyitirwo nĩ kĩrumi ithuĩ tondũ Uhuru witũ nĩwe twathurire mũtongoria wa bũrũri-rĩ agĩtirio mũgũta nĩ Ngai ti ithuĩ twendire nĩ Ngai wendire na tondũ Uhuru ndaracoka rĩngĩ gwathana-rĩ tũngĩmũmenera kĩ nĩ hihi nĩ tondũ ũcio na no njũragia andũ aingĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Uhuru agwĩkĩte mũnene mũno ũtũmaga tũmũrume na tũmũcinũre na tondũ nĩ ta atarĩ na kĩene andũ makĩũragia ũguo mũno makĩria wakabara uga atĩ tũtikũrĩa bara-rĩ hihi nĩ wamenya atĩ ta rĩu gwitũ kũrĩa gwĩtagwo kĩharũ kwa Ndĩndĩ Nyoro tondũ nĩwe yataga mũno kũndũ gwĩtagwo Roko twendi gũtarĩ kwagĩa rami kũndũ mĩgũnda ĩtarumaga kĩndũ ũguo ũngĩrahirwo ndũngĩrendire rĩu mũgũnda ndũngĩona kũu nĩ goro kũndũ gwĩtagwo Ithanga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũtirĩ kwagĩa rami maronie rami ihinda rĩrĩa thirikari ya Uhuru gwitũ Kĩnyona kũroka barabara ĩretwo mau atĩ gwitũ ndaumaga gwitũ mũciĩ ngathiĩ magũrũ Kangari ngĩthiĩ thoko atĩ nĩ ndiumaga Kangari ngoka mũciĩ gwitũ Kĩnyona na karami ũndũ ũtarĩ woneka no tũtarĩ twecire ũndũ ũcio no ũhanĩke na nĩ kũhingũra matũra atĩ onokorwo kwanyu nĩ wathondekerwo rami waru mboga citũ ona macani na maũndũ marĩa mangĩ mothe makũhota kũmĩrio na ihenya tũhote gũthiĩ thũgũrĩ-inĩ njĩra andũ akĩamba atĩrĩrĩ kĩamba nĩ yanyu na mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki na kana karĩa ge kanyu ga gwĩciarĩra
mutigaga tukumanira kuri tondu mwareherwo maundu makuhenerio na kirota nyoni tondu mwisho wa horo ri tarwa igoro ya mundu rora igoro ya mundu ucio murareherwo na mukagwa hui ri muri mwamuona ko ari okamathiko karamenyete gukuagwo tondu araroga magiti muri mwamuona kana arogamia kaundu kamwe arieka no andu ingi ona ciaca ici gukari andu ingi moka ni ngamwikira utanatwikira ri ne kaundu kari kuri weka yona targete-ini ni niguo thurwo Murang'a ri ndana foundation ya kwa Sabina Wanjiru Foundation abire mentorship tene na ndikagwo tondu ndakurugama no ni tondu wa wendo wakwa wa ruriri na gwitu mucii igoya andu akiamba tone nyingirite muno marero mahuthire matware mundu na hurubaru bunge ni warithia ona acio moga gutwaro hurubaru ri mayuka ground yo tondu mukane monaga mokana hurubaru iyo ni emaku no ora murakuona uhuthu wa meciria agiuka kuguto ni mokaga ari no ri woka kuitwo gwa woka nayo hurubaru yo muriro ni mugumutwara nayo tutie kuiwa maiyo tutie kuota turi andu matari matakuokeirwo ni meciria tumekia ati turi agoro na ndire gure handu hangetiriri kairi tugathaka kairi tugathaka uguo niko kagakorio gakaracirio ona makinya mothe ma ugikuyu magakinyukio kairi tukau no nginya gathia gatinirio kiandi na gagikuhiki mutheru tondu ni kairi tugathaka no ri ko kairi tugathaka witwe nyaka ngacio rode ati ona utahoetwo ni uheanire uri ndia ukinya rugu na gicaria muthuru wake onao gutire kiamba keindire agikuni litmus test itu moiko tondu na kema gia kuri ungithi wiheane ri kiamba mugiri makiuraga Jubilee niguo mugikenete no kwira githuri kwa kinya ri ko kaigirirwo kandi metha iguru ri munegotiate ri mukanegotiate na kema giriko tondu muikambe na Wiper mujerue na ODM andu acio marugania na kuri mena guda yao no ngurikani kaundu kamwe ni ati hindi kwa na by election cio wasingishu iyo ni ngoro yao thiini marugamirie mundu na kema kia Jubilee matirugamirie mundu na kema kingi Jubilee wasingishu latest by election ile kirwo cia MCA mutha wa coba kwehera kai guku gwitu ari kiki onagu itukinyaga igio ta maia theru niki kina goro muno ati kurokanwa kiuruhu kinene muno na mukendio kema giki aiko kiri kiaga magire kwendia kwao niki na niki kirathi na mbere tondu atongoria aria nginya turi ona guku ri nio makoretwo makihana ta mataraiguithania nio makoretwo makiendia agenda ici muno ndaiguire muga ni makwa wa inga riu gathii kwa ria kwa inga tondu riri ucio araugire ni arahunyukite na we ni wakinyona ndi muhunyuku ko ndigwicira ari ku tigwitu arari andu akwa makamuri kuri ari ti Jubilee kwa wainga ti Jubilee for sure ongirora nginya rendi iria cikucie sawa na ndarame kume sawa mundu muhunyuku amenya hunyukiria kiruta wira uriku tondu ti kwa Jubilee ahunyukiria kauga ahunyukiire ku niguga atongoria marendia ruriri rwitu ni kwiyenda riu akindu gitwa self centeredness na gikuyu he andu tukinyite na ni very sad Joshua Kutuni arokire kuri atwira atiriri we asaputaga Uhuru Muigai wa Kenyatta no ko ndari kiro demonstration ndari arumu mamura we thie kuno kwega no uri witu gikuyu muthi turumanaga ciugo nditu tukarutana nguo tugaconorana kiugo siasa na ciama cia uteti oria twete kiama kia uteti ni ta bathi ya wigirega ukinyia haria taoni wakinya bus station ugacuka wathi na mbere na wira wa kinya riria tugakinya bururi wa Kenya twagia na ciama cina ideologies kana cina murugamo urauga ta US tugawe either Republican or Democrat no haha kaida tukinyita thini wa bururi wa Kenya ciama ihanite bathi wathi ugacuka no gikuyu tukite kia mwendo ati ni Wanjiru nda kurora hakwa ndakone yahuna ndiciria horo wa andu a Murang'a ndiciria horo wa andu a ruriri no kana ndakwa ni hunu na ikiro na andu itu makirugaruga muno magithi kwenderia andu itu na maheni na muhahi na maundu na matari na kiene na irumi jino ni njwitikitie wi moro wa maitu no ngie na political stand itari undu mwe nawe no twacemania tukageithania na tukaheana gitio na ndingikucambithia ngurume either na ciana ciaku
kana he maundu utagicenjia umbire uria ombitwo kana hi ngurume kurigana na uria uhana kana nyambie gugicambiriria maundu ma urathoni to ndenda nie kuona katareni mwega muno gutiri mundu mwega koguo andu itu mecokie tukwenda gucokie baranginyo tuge rwiro coke mukaro turie atiri ni hatu atirire ikinya atwamenya ni ha tucokanie ndutu tucire tondu kwaria ni kwenda na gutua cira no tuthigetikire twagayanio tukenaga ni tondu onacio mena ku maruga atiriri ku turi ingi no twagayanio tanjira atiriri aya moya gacunje kanini ga Gikuyu aya moya ya Sabina aya moya ng'ania agi moya ng'ania twagayanio guo tukuhana baruya baruya ni ruo ruriri rwa keri ni muno thini wa bururi wa Kenya no matiri magena gite kina kuria kiri tondu wa mwiyendo Wetangula ni arenda Mudavadi ni arenda matura makakatia ona umuthi ukiamba giki gitu njugi atiriri mundu wothe wendete ruriri hinda muthaitha eke kwa ihinda rimwe tutuonie bururi wa Kenya atiri twendaine taruriri kwa ihinda rimwe tuonie atiriri tutirenda tutikugurwo na mbeca tutikuhenio turugame tuge ati tondu twina kema gitu kia ruriri tutikuhuthirwo ithu ati ithu turacambithia Uhuru kana turenda kumuonia matharau no ngararugama no ngara Uhuru arugama kiamba no ngagacoka gitini tamu ya kirathire ainuke no aginuka na gitio muthenya wa muthi muthuri wetu Kibaki ainukire na gitio na turi arathime moi inukire na kiriro akiro yote yawezekana na undu ucio kena ta wa turia nginya bururi wothe wa Kenya tukigena magesha maigana ona tutige gwatire kirumini ngienda kuhoya andu itu muno makiria tutige kugayarukanio twendane na muno makiria turugame tandu mena musimamo mweta ruriri na muno ha mwisho biwa kuri andu akiamba gucokera hara ngugite mundu anagukundia tumai kana uyu anakundia mundu ungi tumai ihinda riake riakinya ria gubatara ri ndukana muime tumai tu tureka ndeo itagwo njamba ya wira kariri wa njamba tondu nie ndirathire ku ona ndiradimaya na iko no mubunge tondu he maundu mega muno ekite na ndirona mundu uyu agiyokanya i opportunity tondu ni opportunity agaga no akinye kundu kuraihu muno makiria thank you muno makiria no tuwethi na mbere na gukeria no gugwetha mahinda mangi nigetha tuthie na mbere na gwitereta makiria ciegi utongoria wa bururi na ciegi urumwe wa gicigo gia gatigati ga bururi tondu hena mangi tutanahutia maingi na nginya Mount Kenya East West maundu macio maingi muno tutanahutia no ndegwita twaria gukwira kiugo kia mucio ati kirima ni kimwe ona acio marareha ngui cia Mount Kenya East na West kirima ni giki ni kimwe mundu kwenda gukorwo nitwo a spokesman kana iki mundu kwenda kuroka rucio mukuru wa Nyagathanga ni aroke oke ungiguka ni oke atiriri wingi witu ri niguo thaka witu ndwagirwo gutugithukania ani ngirathimo ndi wanjiru he okinari ndukaigue uru na warathimo ri go support tutikahane riri ingangiria ciatukire cia thia bururi wa nanja ci ndege-ini no hingangi imwe cia thiini wa kabakuri gakunikirio na imwe ingiri cia free cia kunikirio na ngiro ingangi ici ni cia ku cia Mount Kenya ri nicio cia kunikirio ingangi ici cingi cia na uko tuge ni cia ona tuge western tuge western tijega tuge na cia cia kundu gwitwo kwa Nyanza ana tuge cia Kalenjin ni cia hingurirwo citiari ngunikanirie mundu bakari niki gitumia kiro tondu ingangi cia Mount Kenya ici nicio cia citari ngunikirie tondu kimwe getwa kumira ri nikigucagia kiria kingi na thutha ikagucia kiria kingi na thutha no ici cingiri cikurekirio tondu kimwe getwa kuma citeithanagia ikauma ungigwatia kamucuma ka mundu ucio ungi mucuma waku ndukuhora na rumu ni kugia na mwaki mwega ona utheri mwega tondu wagwatia mucuma tiga kuhuria kamucuma ka ucio korwo na kagia kana mugwatirie niguo hari ori kugia na utheri mwingi na gakwati kuhora reke itwendane andu iture ke itwendane ndugete tuturie ni wendo reke itwendane na hoya andu akiamba na kunyihia kunene muno ni rucio riu ugikia ukiraite tondu andu marenda gubanga ngui mokire tene gwate kwina njambira bangwo nginya amwe magathondeka nginya makibarot paper maite amwe mathondekete ni mathiete nginya magacaria njamba turamenya ni magacaria nduru isabu na kuria kungi ati magathi kurehe ngui niguo andu aria kurutwa mamenya candidate wa Jubilee ni andu muno ni andu akorete magathi kuruta makagirio guthi guikia kura marehe ngui wenda kuria andu akiamba kuu ni kwanyu mokire kuria tene muikie kura gwikinya thaigiri wagatatu murangire kura cianyu mwana mundu akakuheana mbeca ona ni munginyona munjingate munjire ndio kahe andu akwa Murang'a murangire kura nginya igataro niguo tutigire ati ugutani
Kari jama ni ahotetwo rita rimwe rita ritu ohotari ni witu. Thank you. Nwega muno makiria cio ni maitu wako ria county ya Murang'a Sabina Chege na no tugwethi na mbere na gukiaririria maundu matiganite na nitukena henda tukugia na tuguria ta thini wa studio.